Ndio guthuthurite o toria gwitu kuraida go githuthua ngitagwo Njenga wa Mbui ndiro ni muthuri uyu Michael Dalioi ndiro Njenga wa Mbui ni tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV muthenya umuthi jamba ya wira giathini giuke mundu kwena kaundu turenda kwira Agikuyu tene kuria andu mathomete anyu ciana cianyu aciari anyu mari na uigiririki hari gukuhekerera turoigire terere Michael mundu ahota guthie na hau handu haratherukagio Kimandi aigue matoho acoke etue ni mundu gwe mitugo atwe wewe uwe mitugo na miturire ya Mugikuyu ndo tukauga Kimuri aca no kuria kongi tutimogirie umothe no akiona turegene gukite akwa na burana na muno ira no ngiuma kerari taria urona uria wi wiki va no ngai no mwena ngaitu niwe komura muraikathie mbere na thutha tondu ona ndurona mbere no twagicokia ngatho tondu mbura yawira kwina thayo na twina athuri na ngombereria na muthuri ti Dr. Michael Mugo tondu Dr. Michael Mugo ni rita riaku thiini wa Kimuri kuri aria eroreri na maria mathikiriria ni wega witamburukie wega muno ihura mwena Njenga karibu jitago Njoroge wa Mugo na Ndimugikuyu Ndimusera mabari ya Gakuyu kwa mwitete na itura ria Komothai Kiambu mujikaraga Laikipia ndagitari wagothondeka andu wa mitekano wa mwire wa githungu kugwikite na gacoga akaiga public health epidemiology iyo ni kuga ugima wa mwire na maria maturigiceirie kugo area yaku ya specialization degree yaku in public health epidemiology okay no ni ta miaka 10 na tuge kuma 1997 tukiambiria kwikaga research ni ndo akoria kuigithania andu hindi Laikipia kuragirwa andu 67 nguri kana tuvuka kutwa metaga jagiri coka kuita na thuri age ya Dr. Apollos Mashira na andu angi tukiambiria kiugano ya kuigithania andu tukiambiria research ya kiunduire andu magigithania yote koguo riu research ira ngoretwo ngikamaita maige ngirikira muno ni tuide ya Gikuyu maundu ma Gikuyu ndi muthuri wa kiama ni national deputy chairman kiama ine gya thuri na onokoro wakijina ni mbere guka Kimuri ndi mugeni Inoro to ni ngoro na program ya mitugo na mikarire ya Agikuyu na Njoroge wa Githĩnji thank you muno ni na Professor Kihubu Thairo ndana kuigua kumu kuri muthuri wetagwo Kaguthi muthuri wetagwo ndarure ingi muno Kamira na ndagitari Njoka makugwetete muno koguo ngumo yaku ni njega no karibu sana thiini wa Kimuri kuri aria marerorera na aria mathikiriria Kimuri rucini muno nditago Professor Kihubu Thairo ni ndi murigitari no rogira kone uria brain kana tobo wa mundu rutaga wira ugu ni ngugo ndeke specialization nago kana oturia na guthomithia thomithia mandagitari mo medical school and ngimari kiare mekwende gwika specialization yoko ni surgery kana ki maicoka tukama likania atobo wa mundu rutaga wira no Ugikuyu waningirire kuma dekanini tono nderete muno kumanya Ugikuyu na nindaigua muno tugero mato twaru mugo muno nyamongora mato bomerega bahitiraga turi andu matari andu tiu ashera watokara watetobo mundu mugima mundu muiru ana akaheka mudungu kameketa datu kiwacho kile bikada function gigia na batamuno kumanya kaito boruta kawira atia noni nge dadirora ngoma PhD nyine joya do gwamato me matialo getaidwe nonda korea do ngo getaidwe ka PhD na Nobel Prize ewasho naba mato gomende ya honda menye de mundu muiro toronira ni yosuke international citizen imanya ni mundu muiro bisha kimanya ati tona henio muno
ni maundu ma history ithomithio no mothe thukuru ira maheni ona maundu ma dini yabire gweka utafiti gucaria guthoma mani hari eri na riu andu manjuragia ewe reka medicine PhD kana reka African history nekio da kamenyire ndi moiro na kero rito la kwa githugukite no ndi atire dini no ndi da hadu kanitha da todo ogiyuthome rekodi cia amesheni na cia gera ile hivi na marekodi ma mateneri no one trikirie twahuragwo riu triki cio ciatumia tuyuri atiriri tena mutumia wa katodo no anaga documentation todo wira wake ni information science na ICT endo yari ne Jesu wa maheni kana ne Bible kana ne mesheni bondiene to kana ne mesheni amaheni to Jesu wa ama Bible ne ama no ne kidu mo kire ni weapon ni idaga idaitarea bara toneka chronology ego pia to boa moda todo eo ya kwa specialization history the history ale maheni magari ndio ya mwalimu wa geography chronology ni mo Kristo akajira ndo iro australia mora iro ni civilization no twakora bara ya maru ireta ya mau ona ne mora ire thogwa ije gukira Zulus na kwa hindi mwa Australia kwagire hatire county ya Ruraya etare na thigari kuo kwa hindi ma hotel ta sobo makamangata miguda no mani nirone murimu wetagwo smallpox okay na togu maudu gitari maudu o mudu othe maudu ma witikio wa andu othe na makiria uhoro wa ugi no mo ikorero gi macio mothe ni ndarorire macio ma kitoto muno na gitwe kimaka muno uthia ini tondu uria ndeciria ige niguo noguo ati gutire ruriro rugi asha mundu gutire mundu thangiohiga tobora na mundu ra ng'ombe inya ora na tobora na mundu ra twarithia maroketi kwa mweri nyomo. Thank you. Maiko no urona. Nona giathe ni gioke pio. Tuto gatere keringithania iko ya muiguaga na guku. Ndagitari Nyamunjuka. Karibu sana already. Asante sana. Thank you for njeta ta Professor Kihugu thayo. Ina faina wake mo twagitura. Karibu sana murata wakwa twamutindania. Ni ndo athikiriria na eroreri njitagwo Nyamunjuka ndi mungari wa mbere ya Kaguiku ndiarirwo kuria Kiru Kiru ne tene gwetagwo ne no yari location ni no amura nayo le etagwo the location kuni kujia kwa modo etagwo Francis kwa Nyahoro onde ni dewiro mukiaje cia wa Nyahoro hoa kuni kujia iro no de muturi wetura ria Thika ndiri dakwira ndiri tuno mwaka wa 2008 hindi ya post election violence ni detiria thuri Thika na huyu kadhuri agikuyu aciama cia gikuyu kuma ituri ciothe cia bururi uyu riria mambiriirie kwaria makiuga cira wa bururi nduciragwo ni mundu tari muthuri wa kiama unitete ndegwa na akahorerio na nowe tukuria cia kinya na mugwanja mwana kio ni tukumuhe kanua ni tukumuhe matu no ni tukumutunya kanua athikiririo uria tugucira no ndakwaria ngiuga kuma hindi iyo no muhaka menye horo wa Mugikuyu Wajo wa 2008 no muhaka menye ndakoretwo ndarikie degree yako ya masters in biblical studies guku next suru gabrilia gwethana na mabuku na guthoma nigetha ngakinya haria nginyite no itanarikia mundu gwetwo Ndiritu na Jeff na Mike ni wega kugweta
kuma ria turigita haha there has been encounters. Yes. Muthenya wa Wednesday twari na mundu witagwo Professor SP Nganga na direciria SP ni Professor Gulia Jaikwat Jomo Kenyatta direciria me mucie na mutumia wake witagwo Nancy tumajiria atiri umuthi tutikwamba guthii cukuru tukwamba gweterera kimuri kabarage caikare tukwamba gweterera kimuri mwambe muthii muheane uhoro ucio tondu murateithia ruriri muno riu tukiaria hau na professor retu rikorwo ni mundu witagwo General Waweru he's just retired from the military no chairman wa NTSA aigu horo cia kiuga ona ni Friday rucine gakorwo hau na ni njui mundu gwitwo Waweru General na mundu gwitwo professor me mucie Gara takwa eminent person patogote de nikiana yarazirona me mucie matudikiririe nigetha maiguria magutwira but tutire na thuria ya last week no ni gwendaga kwira mundu gwetwo Nderitu na thikiriria na eroreri ni twaririe uhoro wa murerere wa mwana wa mugikuyu wa muiritu na wa kahii na tukiaria uhoro wa gutura ndugira uria mutumia aturaga mwana wake wa kairitu ndugira ndugira ciahanaga tari certificate mwana ni graduate kuma level 1 ni appraisal ni certificate ni graduate kuma level 1 athie level wengi no ria turaugo muthi mundu gwetwo Nderitu na mundu gwetwo Jacob muro wa Buire toria tuthomaga cukuru nduthiaga na certificate cia gukionagia ndu ici nicio itukite wahituka uigaga certificate mucie so airitu aria maratwarwo through training akorwo ni initiation and counseling programs aria maraturinwo ni manyina tondu muciaria heagwo mwana nigetha amuharirie gugatuika kena Nderitu aheo mwana wa kahii ni wira waku muharirie agatuika mundu murume ukugia na mucii wake na akiagia na ciana muiritu uria aheo muiritu mwana wa kairitu ni andu hanyina haririe muiritu ucio amutware ikiro iria agirirwo ni kumutwara nigetha muico-ini agatuika mutumia wina mucii wake wina ciana ciake uguo noguo ruriri rungithii rugikuraga no tungituika tugukuria ciana na tutira maharirio ya magatuika muthenya wa rucio mage gutuika guo tutingi ma blame no to blame ire ithui no gamero hau ndagitari Michael oi atwaina conversation ngirora athuria o mundu ena utwiria wake o mundu noguo niguo tuikaga ona ucuru wa mukio no akoragwo urodekeirwo indo nyingi kuri ugembe kuri mwere kuri bebe ndagitari ndahota kwaria ndaria muno ngwe muno riu tatutongoria ari uhoro uyu muthenya umuthi tukiaria uhoro wa kihumo mitugo na meikarire ya Gikuyu ni kuririkana ni twageretio hanini gukorwo tukia ma Gikuyu gitumi ni ati kwina maundu maingi turona na he andu turai na muthuri ugwitwo Nderitu na turairwo andu macemanirie handu na angi matioi no mburi igithinjwo na igitwo thakame na gituika thakame ya mundu fulani ri igweka ati toria no iti toria mburi no eitaka niguo twarongoreria mundu ucio yake gaitikithio nawe ogoka na kahiu na mwaki no kuria nyama karia andu amanye no ri yarongorerio mundu agaku tareke twajiririe etari na magogona ma Ugikuyu kuma mwana agiciarwo guthii na mbere makoragwo mahana ati no wega muno tondu wauga wega ati mwana wa Mugikuyu agiciarwo ni gwakoragwo kwihariirio tukamenyeka mutumia uyo ni ohete nda na ni akagia mwana na ni akoretwo akirorwo ni akoretwo akiria irio iria ciagiriire na agakorwo kuria ikaraga muthuri akiri haria thingira na mutumia ari kuria nyumba ni kuramenyeka ni kurithii kugio mwana kendo ngejuke muthenya uria gwakinya gwa kugio mwana tondu muthuri ni etereire ni oye
no ndoke muthenya na atumia arĩa nao marora mutumia ũyũ nimeguka makinya haha kindu kia mbere na nikio kibata muno ni ati gwaciarwo mwana urio kuma he maundu mere meguthii na mbere undu wa mbere ni gutinia rurira na nyina rurira ni gukorwo nyitithanitie mwana na nyina na nigetha riu ambirie gutuika wa guku thi cio ni undu wa mbere undu wa keri acio maciarithia mwana ucio mutumia ucio hari kindu kingi mona ni mamenya kana ni kahe kana ni kairitu mamenya kana ni kahe na kairitu akaheo ndathimi ciake na ngemi koguo kahe ni kairitu ni kugirwo ngemi 4 na kaire na kahe kugirwo ngemi 5 haha ni wega muno tondu twaragia na atumia kamoria mugaga ngemi niki tugaga 4 niki no mugikuyu na ni wega professor ali haha ni etikitie muno horo wa hakiri na meciria na umenyo koguo ngemi ya mbere yari ya uthamaki no uthamaki uyu ri wina umenyo wina ugi wina utauku wina uthinjiri ngai witigiri ngai witikia hau hothe ngemi ya uthamaki ikuite maundu macio mothe hinya uthinjiri ngai koguo nikio warathimirwo twike maundu macio mothe na ngemi iriku iwe mwe icio ingi ithatu ni cia maundu ma gukuthi utonga urathi na ucoke ugo mwiko ni etikitie mundu no arware no we ni watuka mundu mugodekage cio ni ngemi 4 koguo kaire tunegekate nikarika ya mwisho makaugira okoro umuthuri akamenya kau ni kairitu aigwa koguo wengi kamenya ni gwaciarwo njamba tondu mugiko ndendaga mutumia akorwo na ucamba no ni ucamba wa bara ti ucamba wa meciria ucamba wa bara ya kurwa ucamba wa uria tugiona na githungu waria koguo kiu ni kindu kia mbere ukuma hau tuge ni kwamenyeka ni twambiriria undu wa gutuma kugia na igongona muthuri uyu thutha wa thikũ 8 ni agathinjira mutumia uyu thutha wa thikũ 8 riu ni igongona ria mbere ya tungiuga atiri ni gwaciarwo mwana muci uyu na hindi yo ni agukiheo ritwa na maritwa ma ugikuyu ni mukiu ni mari mutaratara ti uria digwa caina maikagia tuindo iguru jari wa ngai kauga no wakuite ugikuyu ni mutaratara witu ni mwega muno na ngumo kana we na ngumo kucio na no meto ngita maritwa magindira igwa marauma no mwiko no mutaratara witu ni mwega muno undu ati wetwo jenga tungifuatirira uguo turumiria ndu kumenya jenga no ri ni jenga iria cia yumeteko ya muhiriga muna koguo mwana ni aheo ritwa narikia kuheo ritwa ni athinjirwo muthenya wa 8 tukauga riu ni igongona ria mbere ria mwana aciarwo nikio ndatukania maundu macio makuma ngemi kinya guthinjirwo nigetha guthinjirwo guku ri ni kwa mwana na ni kwa nyina nigetha nyina agie na kuhiuhirio na ni akiri gitumi tondu no kugia thijiro muthenya ucio wa mbere no ni kwambaga gwikate tegwa korwo thikũ icio ni iguthira haha ri undu ungi mwana waciarwo nu ni irigithathi kana ni mwana hihi wa keri ni itiema ni koguo ri ni gukuringana ukungũiri ucio ni kuringana mwana o ninga waciarwo ni uriku giko ni kiendete muno kurigithatha kahi iri tondu muthuri ni amenyaga riu ni agia na muramati wa indo ciake no mwana ni kwenda kwa ngai koguo urigithathi naguo waina bata muno ha mwana arikia guciarirwo no magongona ma mwana mathiite magathii uguo nginya miaka 4 niguo igongona rigeko ningi kurenga rurira ritera kaigana na niyo yahanaga tari kibatithio itoguo ungirwa riu onokorwo professor ugire dini yake na tumaheni mugikuyu na muyahudi tuhanaine muno tondu mwana kinya miaka 4 nieragwo ni atuika ni gucokio ihu-ini na gucokio ihu-ini ri rino igongona uria keriria mwana nigetha haha rengwo rurira arekithanio na nyina fio tondu kana gaka kuma kare ka guciarwo gakenge egutura na nyina agithie ngo agithie ruwe gakoma gagitanda kia nyina maundu mothe gatindaga nyina-ini ona agikondu wothe kana karia riu gakagĩa na githungu tugitaga bonding gakambiria kumenya gakona uria nyina aragia no gakiongaga agathii gakamenya kwaria akamenya na githungu tuga mathatanga akamenya rurimi rwa nyina akamenya kwaria uria nyina aragia
na kabiria kumenyaga aya ni aitu itondu ukiona ni anyina aikoragwo na ukaingi na ati aitu tutatu gugu no gakinya mwaka wa kana nikaenda gutumwo kuri ciana iria ingi ko gugeko igongona ya gucokia mwana ihune riu ni yathirire tondu dini yoka kindu kira monire kihana oru muno ni horo cio wa kuhana ati mwana utumia ni athie ruwe na mburi ameriki ruwe aumagare nayo cokia tuwe mahuti manana okena mumucie kana nako kareho mburi athĩnjwo mathambio na tara mohanio na maramacio macoke maramacio kuhaneta mwana iguha maguru-ini manyina ikahana tare drama ya kate ya kugia mwana aciarwo ringi riu makarenga rurira ruru rungi rwa mara riu kana gaka ni karekererio gathii kuri tuhi kana gathii kuri tuiritu but of course ni wega ndagĩtarĩ kũgweta Mũgĩkũyũ arĩ mũndũ arĩ mũbango mũno that mwana acokagio ihu-inĩ nĩgetha eherio gĩtanda kĩa nyina nĩguo ĩrĩ njĩra ya family planning nĩgetha rĩu tondũ nĩ eherio gĩtanda kĩa nyina rĩ rĩu nyina mũndũ ũgwĩtwo mũthuri rĩ no kĩakome gĩtanda kĩu ni muthuri uri ni mutumia uri thi ni muthuri wa kagania urioka ndamwirire ha hindi ingi muthuri eragwo ni atuite matathegi ithingira nduri thegi nyumba ya mutumia ni wiri thegi na ni kuo muthuri atuaga mata okay aterere professor Kihumbuthia ni twaheo rugano na gwachiria ningi kanitha ni oka ni kirambuliki hari maundu macio watu iko ni ucenji na ngiona muthuri urenda gwitongoria kanitha-ini ati atumia urenda kuga ugikotwiria waku mario maheni ma muthungu ati gutweheria ndiu kana tu decolonize ni tungimita atia na kirira kiu gitu tondu na mitugo itu ri ni ora umwe na magongona maitu ni gacoka kurikana na utwiria undu wa mbere ni atiri mukoroni ndaimaga kwa gacoka agioka Kenya akiuma kwa wathi kura guothe thiaga athia akeheria andu acio na keheria ricio niguo wakuga nyindi mugacikua bare thanga maitana mumbu wa bare abu kyo Kihumbuthia na turia turi gwitu gutimuro taturaga na iritu nyona makede gutura nyambe jokia tiriri ni ngoragwo ngena muno Agikuyu mamenye ati maundu maria mekaga riu science yonanagia ni mabata muno tondu riri mwana mbere wambiriria agiciarwo no twambagiriria ona agithondekwo muthenya uria ugicirio ati mwana mutumia no agie mwana ri horo undu wikikaga ona kuu makorwo me mucii utuku turi na ngombe ciothe cikwo na andu amwe ciothe mekuo niguo rĩrĩa kwambĩrĩrio harĩa kwambĩrĩrio akorwo nĩ ambĩrĩrio hamwe na andũ ao othe indo ciao ũcio ũndũ wa mbere haha arĩgĩrwo harĩa arĩgĩrwo na nĩkĩo andũ tendia magatire kana magata mathũnyarairwo mũno tondu mathia na atumia ao na kwĩ maũndũ mekĩkaga na kũu nja ũcio ti ũhoro wa bata no tũke mĩaka ĩno mwana akinya mĩaka ĩna mwana wa kĩhii makĩria no mũhaka atigithanio na nyina tondu kuma mĩaka ĩyo kinya mĩaka 6 agĩikara na nyina tondũ andũ a matukũ mamereciria tondũ mena indo atumia mwana ekwĩrorwo nĩ maidi na nyina kana ona ithuĩ arũme tondũ nĩ twagire kĩrĩra rĩ tũgatigira mwana nyina na maidi mwana ũcio ikinya mĩaka 7 atarĩ atukana na thuri na ihe iria ingĩ nĩ hinya mũno akahikania tondu nĩ ũgarũrũkaga ũgatũmeciria atĩ atumia othe nĩ nyina kana mwarĩ wa nyina na nĩ akoragwo akenetio mũno nĩ gũikarania no ndangĩhota kũmahikia na nĩkoragwo mwana mĩciĩ ya ĩno andũ arĩa mĩciĩ nĩ mathiĩte na mbere mũno mũndũ nĩ akinyie mĩaka 40 na ndarahikania harĩ mwanjĩri ona ahikania mũtumia athiĩ gĩcagi akarugĩre ithe tondũ we na wĩna nyina nĩ ekũmũrugĩra taũni
Ewetagwo negative bonding. Scientifically, kazi tugana utulia wa science, Ogikuyu no arumagerera muno maundu maria matwireti makona tene kwagirire. Nitucoka tukagwetanio hamwe na Muyahudi. Nago igena wega muno tutigege gukena tondu turagĩkanio na Yahudi tondu tutihanaine na tuhanaine. Nituria arataingi muno aitu athungu a Yahudi. Nituonaga twagĩaga andũ nao ũrĩa tũrutaga wĩra Rũraya twacokora imundu no kwa mugura jari Muyahudi. Nitugo itu ne hanaine tondu tukarania nao gũkũ Afrika ni moya magiokete Egypt. No turi utiganu munene muno nao no ningi he maundu mangi tungiruta kuma kuri o. Tari ugo turaria ri no igwari bishingo ishwanye sema kongonda ni twagire ni kwikira kindu gitagwo scholarship uthoma na kwandika tondu riri thukuru ya Mũgĩkũyũ ri yari muciĩ mwana abagirie guthomithio o hindi araciarwo ri mutumia wa Mũgĩkũyũ ndaigaga mbu no kwĩ ndũrĩrĩ cioigaga mbu makaiga atumia acio makaiga maũndũ mathũku mũno na mwana aciaragwo na ngũĩ no mwana wa Mũgĩkũyũ ndamenyaga maitũ nĩaragĩa mwana ciana iria citho yakwa ndaigua kana gakĩrĩra tondu mwana wa Mũgĩkũyũ aciaragwo na thayũ tondu mwana ndũigagĩrwo mbu na nĩkĩo muonaga hĩndĩ ĩngĩ nĩkũkwenda gũtuĩrio tondu twĩragwo W ndagĩtarĩ ndarĩ Uganda Makerere no nĩtũkaga gũkũ Nairobi tukathi Kenyatta andũ a ndũrĩrĩ ingĩ cia andũ airũ makanjĩra atĩ kaĩ inyuĩ mũtarĩ emotions mũtaiguaga nĩkĩ mũndũ arakua mũgakira mutumia araciara na ndarakayũrũka akĩrutaga nguo ĩkaga atĩa tũmena atĩrĩ maũndũ mamwe tũtiekaga tondu mũndũ ekũgimara he maũndũ atigaga mawana ningĩ mwana ndũigagĩrwo mbu no ngĩringa mũtugo wa mbu no mũtumia nĩagĩringwo nĩ kĩndũ nĩekuga mbu no mwana ndũigagĩrwo kĩ ndũigagĩrwo mbu rĩu ũngĩrora no kuoneke atĩ maũndũ marĩa mwana ekagĩrwo arĩ nda nĩ mathiaga na mbere ona oima nda ũndũ mũhũthũ mwarĩria wa Gĩkũyũ na ũcio nĩ ngwenda njĩkĩrĩre ũndũ ũcio hinya makĩria mwarĩria wa nyina wa mwana mwana aiguaga arĩ o nda na mĩeri ya gatatũ ya mũthia rĩ agathondeka brain ĩgathondekwo ta ũrĩa wĩkagĩra wiring ya nyũmba tondũ nĩũkwenda thitima 10 kana 12 na kĩ wiring ĩyo ĩkagwo yambagĩrĩrio nda na wiring ya kwaria rĩ kũringana na mwarĩria wa nyina Ũgĩkũyũ na warie wao nĩ ũndũ ũmwe bata mũno tondũ mwarĩria witũ andũ mamwĩtaga rũthiomi na hau no twarie gĩtũmi mwarĩrie andũ a rũthiomi waragio na brain cierĩ waragio na mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho no Gĩthweri na Gĩthũngũ na Kĩnjĩrĩmani waragio na mwena wa ũmotho wa brain na kaũndũ kanini mũno takuĩta ũguo ka mwena ũyũ ũngĩ na tondũ macaina nao mwarĩria wao nĩ ũkuhĩrĩria wa Gĩkũyũ rĩ ciĩtagwo tonal languages nĩ mĩarĩrie mũndũ acenjagia ũrĩa kiugo gĩtaũrĩtwo na tune yakĩo ta iria rĩa kũnyua iria rĩa maĩ iria ũrona iria twaragia ũhoro wacio kana ũkĩiria handũ iria rĩu nĩ waigua koguo nĩ music na nĩ mwarĩrie rĩu koguo rĩ ona ũngĩrora thĩinĩ wa tombo wa mũndũ waragia mwarĩrie ta wa Mũgĩkũyũ wĩna dictionary cia tune na wĩna dictionary cia gũtaũra ta ũrĩa dictionary ibuku rĩa dictionary rĩtaũraga koguo rĩrĩa mwana etereire mũno arie ta nyina tondu nĩathondekeirwo wiring yambĩrĩirie atũraga aiguaga arĩ nda ona nĩmekĩte ta rĩu Spanish mekĩte research kũrĩ ũngĩmathomithia gatune ũhũragĩre nyina ndarĩ
nyakalirikana oima nda kinya meri nana na nikiona mutumia mwe kuyo ejoreda tutira kama rakare muno mahahura ona ngoro kwika maundu matagiri ugo atigana wona ake ndahurago na ona kwi morago udura muthuri agatuka mumururu muno akerwa athi kwa nyina acoke age mwana ri acoka na ndakwira age mwana ugwega muthuri wakwa riku gitumina tondu mutumia ange hiukirwa arakare muno renda ucoke uthikiririe ngoro ya mwana nuguga ya marakara kuria mambiriirie ihuraga ta mwana murakaru hafa nawa tondu ndikwire chemical iria cia kurakara ri itugwirie igera ruriraini cithie thiini wa mwana ciumite thiini wa thigira placenta koguo ri orora kare nyina no gorora kare ati mwana uyu orora munia ngui no mwana akuraga na ngui na no gukorwo na togo guturia orocio no gukorwo kire gitumaga tuna ora kuhoyoka muno maundu makeka ni tondu wa o kihumo kiria ritwari nyongerera atiriri o geraga guthomithia mwana mwarĩrie ta witũ wa tũno na ningĩ mĩarĩrie yothe ya Kenya ya kĩndũire yothe nĩ tũno ũgeraga gũthomithia mwana agĩkinyia mĩaka 6-7 ũũgĩ ũcio nĩaremaga kũingĩra thĩinĩ wa tombo nĩkĩo na ciana citũ irutĩra gĩkũyũ nja ta mathukuru marakĩaria makĩogoraga ukaigua da ningire nimakoragwo mena makigua thoni makiaria tondu marahetia tune aria matari tono language oya mekaga niguo mwana age tone tondu nitagia muno music mabagi yo music na ketana kiona gatona todo kura piano guo tondu ni kanini muno na karoka hore piano niguo kaigirio thini wa tombo hinyo cio wa guthutukania tones todo tumagira tatu ntaithatu ihats irathatu na flori irathatu ni itothia gucenjania ciugo kana gucenjia mwarerio undu ungi ni ati muno ucio wa worio niguo uhotothia mundu kuhura music kana kuigua music kana kuina ningi ona mathabu nikuona ni research kitu Australia ati yoteithagia mathabu koguo tumenya ati mwarĩrie witũ thĩinĩ wa ũndũire witũ nĩ ũndũ ũmwe wa bata makĩria na mũthie nĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda kĩo gĩa kwandĩka nĩguo rĩrĩ gĩthomo rĩtarĩ kĩo kagwetwo nĩ mũndũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ kĩandĩkwo na gĩthomithio gĩcũndũ rĩrĩ rĩu nĩ twamenyire gũthoma na kwandĩka na ũngĩaga rĩu mũndũ ũwĩkĩrĩra rĩ mũciĩ-inĩ waku rĩ ũrĩrutĩra kũ no korwo nĩ kĩandĩkĩtwo rĩ ona kĩgĩthoma natharĩ gathomwo standard 1 standard 2 standard 3 oguo na ndokoretwo na mũthuri ũyũ agwĩtwo Nyamũngũiga atĩrĩrĩ Mũyahudi nĩ atete Kĩyahudi gĩkora gĩgatigara o thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nona Jesũ akorire kĩũrĩte maragia ciagire tagwo Aramaic miaka 2,500 ikiura na macokirie na nĩ mũndũ ahodio ũmwe wetagwo Ben Yehuda Eliezer Ben Yehuda 1920s andĩkire dictionary cia Kĩyahudi ta 10 na 30 years of his life miaka 30 ya maisha make mũrũ wa TB no nĩ andĩkire na mwana wake kiuga nĩwe wa mbere gũciarwo na mathatanga na mweri wa kĩndũire wa Kĩyahudi na gĩcokire rugamiro hau ndona ciuria nyingĩ muno ndakirinde tuwite ciuria tondu gwiciria andu tondu ni ndona mundu urenda kumenya atiriri nwaria uhoro wa mundu mugo ni ndona mundu aroria atiriri ni muiruri kuria Komuthai akauga utiganu wa mundu mugo murogi ngoma na saitani ni uriku ni ndona angi maroria ni mekwenda gutaririo uhoro wa kindu gigwitwo guthie gwitwara mburi ni ndona angi maroria uhoro wa kugurana ni ndona angi makituririkania ati no nginya twarie uhoro wa mburi
ya ngoi ciũria iria ciaha ona tũngĩmena nĩatĩrĩrĩ tũtingĩhota kũmera maũndũ mothe ũmũthĩ no tũkwaria ũrĩa tũkũhota harĩa tũgũkinyia no tũrĩgeragia na ona kũu kũngĩ mũthikagĩrĩria nĩ wega mũmaringĩrĩrie mũkaheo kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩna andũ mekĩte ũtuĩria Timuri nĩ tabarĩra yanyu na nĩtũrakena mũno rĩrĩa mũratũria ciũria tũikĩrie tũcenjanie meciria na athuri aya tũmenye maũndũ maya mothe mũratũria rĩ tũkwanjĩrĩria